Mĩhang'o ya gũtua kilomita 27 cia Eastern Bypass barabara igĩrĩ kũrĩa ngari itarĩ cemanagia ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩngĩ ĩna. Minista wa waki wa barabara James Macharia augĩte waramia wa barabara ĩno ũratanywo gũteithia aruti a wĩra a ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo magakinyaga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na ũhũthũ. We did this as a matter of urgency to make sure that we can have clear evacuation from the UN all the way to the airport. And so it's a very major piece of infrastructure in terms of the overall master plan of Nairobi. Hĩndĩ oro ĩyo Macharia ongereire atĩ barabara ĩno nĩ ya bata wonjoria-inĩ wa bũrũri amu ĩranyitithania gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Embakasi na barabara nene ya Thika Superhighway na ũguo kũhotithia ũkui wa naihenya wa mĩrigo. And so eventually we shall have some really iconic piece of infrastructure in our country and in the city of Nairobi. Macharia arĩtie hĩndĩ ya icera rĩake rĩa gũthũrima waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa augĩte atĩ mawĩra marĩa maritũ ma waramia wa barabara ĩno nĩ marĩku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.